ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithwe reke woi tusoke siri ici to ni nyingi athuri anyoba ito gaithikai ni deretwo ni guka na no ningi ndina muru wa maitu uria mukuru brothers ya maitu mari oho ngori atiriri ruracio rwakwa rugatwarirwo wabere deretwo ni guka gukawe no ario anyina mari oho brothers yake e brothers yake uria muru wa nyina uria mukuru ri e ari oho na brothers ya nyina a mama sioho na nyineha kindu kiukuria ke mbere no ko no to no to asiumire rege nyina dakire ho kada koro akire hi na irofia ke mutiga gicagi nyina na ithe dana gwetwo agweta tuguka agweta guka na agweta brother yake ri nguru na brothers ya nyina a mama we a mama we ugo mbere macira ndiro na mundu ungi ku kwa mamu wao so kindu ke mbere ngiamba kumwira atabite kuri horwa ruracio rwake abe arore ruracio rwa nyina tondu hau naho no hakohe na atigiarire abe arore atiriri na aikare thina guka wao na cuwe aiko makiri ho kana brother cia nyina iria ciho arore kana mami wao nekirwo maundu meri undu wa mbere ithe ore wa muciarire ri ne agurite nyina hihi akabothoni tondu ngo ithe ne abite othoni ri me kwamba kwendera na uthoni wa ithe nginya marikie kugura nyina makinyite raini iyo to hamwe to hi no akwa twitwo gwa baba wao ongura twitwo kwa mamu wao na gutire mundu rume wokire ku akehana te kwa bothoni no ari ethe na muhirega na maika ethe na muhirega nigetha nyina ahane ta uria ngeheirwo kirathimo ya gutuo kihi kia mucii kirathimo kiu tugita kia mukomathi muhigorore ni ndo iriku wendaga ni maha mari kumetagia ũgũrani ini ucio nigetha mambe mariki uhoro wa nyina mbere nene atambite guthie kugurana kana mwari wa nyina tathiite atambite guthie kugurwo ndaka bypass ithe ndaka bypass nyina mari kiri ũgũrani wa nyina ari ido ciake ciracagirio tondu nyina eho ri na brothers yake cio ciracagio o mucio ucio wa nyina andu acio a nyina mehau to hamwe okay ido si yake go ne kwendio redio aya ai ko ne ido si mamu wao maragura mamu wao na guka wenda riho na cio wenda riho brother si nyina isi kwanja uria mukuru ri ni ru ruga magaitha nyare ku ya ido icio si nyina ugo the most important thing ni abero ri hau mamu wao mami matherie hau matikanyi to ni ciagararu okay okay boy jega demo tumia urahoire kirathimo mweri 26 mweli wa kere February mwakoyo no vava uri awina miaka 98 ni araragire magongo na mamwe ona damu itira thuri a mucie akirega bio buria meruru yokia ba kirega kirega magongo na macio mothe akirega nginya njohi nyundo wa kanitha akoria tanjira inge katia ati noni edire muthuri umwe ndari na uru ciana ciakwa inge inge kamagongo na macio kuringana na kuria ciana ciakwa ingithie we niwe warega magongona arega nginya uhoro wa gutwika ati kwimiruru ikohatwo meruru ni kohatwo nigo kunyuwa ya auga njohi niä ndä karehwo gå kå ndå wa kanitha no ciana ciake ingä kanenda gwä ka magongona macio kå ringana na kå rä a ikahika nä sawa no gå kå gwakwarä na akauga ndarä na å ru arä naguo wähithä te arauga ndarä na å ru no ä naguo å ci arä naguo rä rä u nä arathondeka harä å ndå areka na hatirä tondå ehithä te å guo na rå nyeki we nä we å tarona mbere no aronwo wothe arä o må gima aroneka arä må gima na rå nyeki rä u ndå ngä tara ta kä ndå tondå tå ramwona wothe nowe tå maitho twake harä a kä å ma kä aritho rä gethieke rä akona ta mwä rä å yå ire nduma tå må må rä kä te å guo tondå rä nä ta må ndå wä werå na tama wa hwaiti akungä te
mundu uyu aroga ndi na uru na enaguo tondu ciana ici ciake aracihuririria bara na ambiririe muka wake ucio ena miaka 98 ugo ndiragirie gwiciria ena miaka 98 muka wake hi angikora miaka 98 kindu ugo ni kuga ambiririe bara kwi muka tondu miruru iyo ikuhura muka wake Meru yeno gachoka ni gekabia kuhura airetu yake mikomathe kuingia ku gwake na jada yija ke aruga dai na uru la chiole kula igo thigo ciara igo korona mikomathe na igo choka ikoro na ndu na lake matako yaka o akiuga dai na uru johi ne gwake ndi kunyuo na le bade gukinyuo no na cio ciana ija aruga dai na uru ri igo thie kumenywa na ku igo thie tondu we niwe wamirega ri nicio igo thie kuhuru ni mirimo ya cukari na kuria ciathie tondu cukari uyu ma johi ni ugwikirwo ciana ciake ici kwaja ituetwo we nicio igukora cukari uyu irenda ino atarenda cyari yo cigo thira kora no cigo thie kunywa johi kaka kaka tondu johi ri nginyuirwo kuria igwikiria ria mamenywe ni getha maiganie na malilo kagira tene ona matirinyu wago kiyangite muthuri uyu netiga lunak tondu kone kuhitana hitanite mutwe ri ni kuga ati gutiru ndungikora mbere ni ndirenda muthuri ucio itigwa ki atareda no muthuri uyu ni miruru nyabenda ri tige kokirone kate ni kiyo giki miruru ni kindu turamenya ni kuri ugu andu ara marakaire ni maithe mao ni undu wa kigongona giki guthukio mugunda uyu na mugunda wa ithe munini na wa ithe mukuru ri maithe mara mathiketwo guko na maithe mara mathiketwo kuria ni mamwe na nibo marakaru uguo mathikirwo guko ria mugunda utari mwature na riu ria majokire makirakario makirakarira guko mutumi uyu angiuma guko ehoe mathie muci wa muthuri ungi hau ni ibari wa ithe mukuru ka wa ithe munini ri aria marakarite ni undu wa guthahirio kigongona ri me nginya kwa muthuri uria kungihatirwo kuria igukorwo itherete uria utari wona tondu ni giko kiria kaigongona ria guthaitha maithe na megukuna mekuria meharia njohi iria tari nyue ino atarenda ri aria matigire mathana watho wa kunyuaga njohi ya ruracio ri makomete gukura makomete kura na makomete kuu kungi mangithama mathie mucii ucio ungi ri njohi iyo ikunyuo na ni gukinyira aria makwendaga kunyua muthuri uyu nowe utakunyua no andu aria angi othe makwendaga njohi athii gwa ithe mukuru no ikunyuirwo mucii uriku koguo na igongona rigukorwo rikinyanirite uria ringikinyanirire muthuri uyu ni ati na muthuri uyu nake amenye kiria kingiahura airetu aya ni undu wa magongona macio ri nakio nikio kigaruranagio gikamucokerera we ati akorwo ni ng'ombe akugite atakwenda guku ri akwambia we amerane miaka iyo atigitie minini tondu aina na iteiti ri akwamba amerane na ng'ombe icio tondu ni ciarega thakame iciaregana nacio ri akwamba amerane na thakame icio arauga itikathinjwo kuu citwo wanjie kuigua nga thakame yake ikirwo ni yekati tondu kiu warega nikio urehagirwo kiri na bunjo hari we kiu wakararania nakio ri mwamba kuhitania nakio tondu ona gitiuma giaku hari mundu ugietereire na agakuhe uigiririku wa kumwoera na ari tiri-ini na riu ni warega kumwoera nakio kiu warega kumwoera akigaruranagia agagwikira kio kiri kiuru hari we muno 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 na nigetha ukione na nigetha gikuririe uria ritho ririragia ini uru onakorwo ndugwikirwo gigwikirwo maithe-ini maku handu ritindaga ugicaya ona ithiku icia kuonaga atigitie nyingi ikumutengeria na ihenya muno nigetha maithe maitu meherie rugithi ruru rwekirwo ni muthuri uyu na ni aguthie akweherio na ihenya muno nigetha katini ni werehe ri onio hatirio ndu hana kai kwi mundu munene kuri gikuyu kwi mundu munene kuri ruriri ruriri rwa gikuyu ni runene na twambagia kuma nyumba nyumba ni nene kuri muthuri uyu uraria na nikio ndahera rutha kunyuirwo kwa nyumba yao nyumba ĩyo nayo nĩ kũrĩ andũ angĩ anene kũmĩkĩra mũhĩrĩga wao nyumba ĩyo nayo nĩ mũhĩrĩga naguo nĩ mũnini gũkĩra ningĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ koguo rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ nĩ rũnene ũru na nĩ rũrũheanĩte watho rĩu mũthuri na no ũmwe rĩ arĩ na tũmĩaka 98 rĩ auga gĩkũyũ gĩkĩ nĩ kĩarĩ kaĩ gĩkũyũ gĩkĩ ũngĩũria ũgĩkũyũ na mũmbia rĩ gũkũ mĩaka igana wamenya ta atarĩ mĩaka mĩingĩ mũno ona mũthuri ũcio ũikaire auĩ na mĩaka ĩyo tũnini ũguo 98 rĩ ũreciria nĩ 98 cigana ciarĩte raini thutha wake njoke hakinywo hake aya moke mathĩkĩte makinywo harĩ we one rĩu we nĩwe ũkũnyita thĩno arĩ wiki ati niĩ ngũmĩnyita ũguo nĩguo kũragwo kũmĩnyita na ikenywa ngũmĩgũmĩra ũguo narĩ wiki amenya gĩkũyũ na mũmbi mũnyũgũnyũgũ wa andũ arĩa mokĩte hau maina 98 ta icio ciake rĩ akinywo harĩ wekĩre kĩhingo hau rĩu nĩho thĩna ũkũmuonera nĩ akweherio
na hau ti hala juga negotua matatire kedwe macio ehe ni ri nguga ndigotua nigetha unehera ri akireke bururi ukioneke wega na ndina muroga na ndina mugeka no ni mane we wege kana kuga kutire maundu ma gwikwo gwake riu ri arali vya ndu angithina na ritwa riu riake riathi kuhikio ciana cia ciaro cia ciaro na kuria igaciarwo inoremi na igatarwo uremi na ikanjia kuhuru ni undu wa muthuri uyu riu ni ngi advise a marahikania mathamire gukungi magongona mara mareka gwikirwo guku muthuri onake akigania gwake ni gwake atarenda ndakanje ninge kuruthiriria kuri ati andu mathie gwa ithe mukuru ninge ugage no no mareka ni joi maita maraita na gwake we ni gwakwita na itu iriku areke thie kuria tondu ti yake ni amuhiriga na ni muhiriga bititie na ni watho wa andu ire itu yake kuyu uguo auga ndaga guthie ona thome ucio ti uti ndakirora kuri ati itwarirwo atigane nawe wale kerutiro kuri igongona likinyanire mundu uyo horo kuwa akoro ena ithe munyinyi kana ithe mukuru kiuke yake na vata no igora mwita fafa utanongerera kana ni munini kana ni munene ri we wokagirira munini na munene nigetha umukura ni aigana atia kana aumite thoguo na marungo bariko no kigo kia kira gitongoire ara bere ni fafa favore uyu angihitaniro ni uhoro ri favore ungiakuruta wira ucio wothe ona korona ugira ruracio ndakwenda rungeheririo guku na rutwarwo kuria na ruguthie ruthiete uria rungithire tondu we ni wotarenda nyumba yanyu ni kue ni githetherie ruriri ruru rwao rutikae kuhuragwo meroreire koguo ti uhoro akuga uyu ni mundu munini muno ucio murona tari mukuru ari umwe no umwe tu na nowe muremi angi ni athiki na indo riguthie uria ciagire guthi ona hena kaundu gwa ndakuongera utana njuria kiuria kiu hena ciugo wa gweta njega muno wa cira wa kiboi na mundu wathikiriria ngwicia ngai ni ekumurathima ahote kumenya ni atia uroiga muthuri ucio ri ni mundu umwe thiini wa ruriri na njenga kiria kiratuma muthuri ucio eke uguo ri ni witikio tu witikio wake na gikuyu gitirumagirira witikio wa mundu kirumagirira unduire tondu gikumwire tu amwiku ni mburi igana ndungirugama rucio twenderie waku mburi igiri ona ungienda ndungiuga ni ciana ciakwa ngũciendia mburi igiri kana ndaciheana kana we ndaheana ciakwa tu hena akorino na haha Murang'a mendagia ciana ciao mburi igiri ona ndio ni uraheana kuheana kuri kwanja araheanire andu aku muno na number 2 ni kaba ni mburi igiri atonga igiri number 2 makarega njohi ngeyuria tiriri njenga ni ndiwitikio-ini na ndi ũndũire-ini uyu kana tuge hinda na kodi na witikio munene murumu emuo ndi ndona handu witikio urwaga na ũndũire mbare no yumaga ku kuga gwaku gutigaitwo njohi ri ni ha ni mandiko ni ha maregete na ngira andu ha wacira mundu atige kugaga maundu na kanua nikio turera andu ona kirira giki turaheana mundu akatikire kirira gia kuheo prr na kanua ati thiugure mburi uthike gwaku gutire mburi ria thiku na ruwa ati thiwethe thurwa ria yaku ya thiini uthi magomano-ini ma njira wikire tiri anga na rurigiro wa kina ngathiti ya Taifa Leo na siringiria ngoro e uthi na cio thingira gutire kirira ta kiwe kuyu gutire ona ngathiti yari kukwanja hingo togu riu ndiroria you know manita tabuti yesu uria tu uragia uria tondu ariri riria wetio riria wetio tiri wa magomano wasoka werwo nguo yaku ya thiini ina giko urehe wasoka werwo rurigi wasoka werwo ati uke na masiringi maria makuru matene maga matatu na ngathiti ya Taifa Leo Taifa Leo ndai kuhe uhoro nie jikite investigation na ngathi na ngeti indo icio ya dekire story ya witch doctor na ni hori ujega gereire raini iyo pole ndakurenga gucia ni kurikio ko ndakuga tukorani atiriri mundu uri uguthi kwirwo eke uguo neke ri areka agetha wagiriru tu yamwe no no ugethaga wagiriru uyu wa unduire bitu no nginya mundu ahuthire hakiri no nginya mundu ahuthire hakiri jega ni ndu ndingithia handu ndonyo uguo mundu anjire ati ucio mutumia wakwa ngoragwo nake ti wakwa amenyera kuti wakwa andu mathi magate atumia makahikiria atumia na matharau ona handu ngire na mutumia waku uguo muhikiririe mukenanite andu makakinya makinya moru turoiga atiriri kiria kiriprisaga kurigwo ni kumenya kiria kirutaga mundu ukomboini ni kumenya kiria gitumaga mundu amenye ni ugi na ugi ucio uma hakwe ngai uguo irira ni nyingi
andu ningi muno mararia andu marongoririe maundu mangi maingi jenga no ni uringira mundu ni ati thikiriria na hau theinie ukaundu gothe werwo ona karanja wa mwangi ugwo araria haha thikiriria na hau theinie uthuthurie uthime maundu wiyurie ciuria ndito nigethorore tari muthuri ucio arauga atiriri gwoko gutigoke njohi na hatire handu angitugwetera tondu Jesu we mwenyewe athondekire njohi kana ya Galili uhikini tondu uhiki wa Muyahudi no nginya kunyuo waini matianyua ameke undu ungi manyua waini tondu ni uhiki Jesu akira nyina he nike maito wake hanyu kiugo ona ndirikire ndirakinya mamwa wake mwira ehe njohi ni thirire na wi haha ukiri muru wa mundu akiuga iyuria idua icio ciothe mai mugwanja agithondeka njohi yari na sama ukireria ya mbere umuthi uyu kanitha wa gathoriki uhuthiraga njohi itatha kama ya Kristo kanitha wothe ni kanitha wothe nigu nigu we muthuri uraturi wa kanitha wega gwaku gutigoke njohi na wina njohi kanitha kwina njohi madikoine wakararia njohi niki ukona andu marwaga na unduire hatari na gitumi hatiri gitumi mundu ucio angikuhe na ndungikiuga ati tondu wakunywa njohi kana ndu wa njohi ku kurehwo ni gutuma ciana ciaku inywe njohi yari atukinywa njohi na ona gutire kwake ukamuratina na mekumenywa piyo kwa tutona ciana cia hujira nywa mundu itu na muhunju ucio turite kanitha ona ndere anywa njohi we mwene honokire kairitu kanini kana muhunju honokire kahi kanini na ciana ciake cirokaga njohi ini na hatire handu muratina uitetwo kuu nigetha acio mathie makanywa uguo maranywa no uyo arauga guku utikarehwo njohi tondu moita njohi guku ri ni mwaroka kwa kwa ciana ciakwa ni ciarĩo so ucio no uguo arauga wega guku gwaku gutikarehwo njohi jenga no aya mangikahika kuria makahika ri makanywa njohi kana magaitirwo njohi uguo ni amenya uguo ti uru wona no hake ndarakinya kagiria icio nicio ihingica iria imwe iratũrehera thĩna njenga akorwo ni mehia ri amatũma kũmbi etĩkĩra nĩkĩ haya kai tũcicokie tondũ nĩ nyingĩ imwe nginya rĩu nĩ irathiĩ ũguo njenga toria atarani kana mũtumia no endie mũgũnda wa kũheo nĩ ithe acoke eracĩrie na mbeca icio tondũ mũrũme nĩ akuire atamũracĩirie mũgũnda wa kũheo nĩ ithe ahetwo ithe akagaĩrwo nĩ ithe mũtumia ũyũ acoka akanyita gĩcigo gĩkĩ akendia na endia atĩ akegũre rĩu rĩ first of all Gĩkũyũ kano rĩ ũrĩa gĩekaga njenga rĩ tondũ nĩ aga mũthuri ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ona ahote kũheo mũgũnda ũcio nĩ ithe rĩ angĩambĩte gũtuo kĩhĩ kĩa mũciĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩu arauga gũthiĩ kwĩgũra tondũ mũtumia ndegũraga Gĩkũyũ kiugaga nĩ kĩrathimo ahoyaga ũguo ona atambĩte kũheo kamũgũnda kau aheirwo ithe amũheire mũgũnda ũcio nĩ kuona hana kĩhĩ kĩa mũciĩ nĩ wanyita rĩu agĩrĩirwo nĩ kũhoya kĩrathimo kĩu gĩa gũtuo kĩhĩ kĩa mũciĩ nĩ getha atarĩrwo tũindo tũrĩa tuothe egũtwara na tondũ nĩ egũciara rĩ arathimĩrwo nginya kahiũ gake karau ga gũthĩnja na kũgũranĩra ihĩĩ ciake na kwendia irĩtu ake rĩu no rwa nyina ũguo hau arendia nĩ getha athiĩ akegũre rĩ twambe tũrore athiĩ kwĩgũra atĩa twĩ hamwe athi kwĩgũra atĩa na ikarĩte thĩ na mũhĩrĩga ũkamũtarĩria kĩrĩa arendeka tondũ hena andũ marathiĩ njenga magekĩra mbeca mbaca magathiĩ magatwarĩra mami wao mena baba wao marĩa mekĩra ngiri 50 mbaca kana ngiri 30 mbaca na tũirio twa outside catering na arata akamwerethwo nĩ kĩama tũkoragwo nokĩo gũthiĩ gwetha kũrathimwo mũndũ akainũka augĩte nĩ arathimwo hatirĩ kĩndũ kĩarĩrwo nĩ mũhĩrĩga hatirĩ handũ njohi yanyuo ya mũhĩrĩga mũirĩtu ũcio akauga niĩ ndarathimirwo nĩ mami gũtirĩ kĩrathimo kĩa aine ĩyo na gũtirĩ mũndũ wendagia mũirĩtu e wika rĩu akiuga ũhoro wa kwĩgũra no nyende arore nĩ kwĩgũra atĩa number one tondũ akĩheo mũgũnda ũcio nĩ ithe agagĩrwo nĩ ithe rĩngĩ nĩ gũkorwo ndarĩ mũhiku koguo ithe amũtua nĩ kĩhĩĩ kĩa mũciĩ nĩ amũtuĩte kĩhĩĩ kĩa mũciĩ by implication rĩu we nĩ gũthiĩ gũ confirm atĩ niĩ ndĩ kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũrĩkũ kĩa mũciĩ ũyũ mũirĩtu na mũgũnda Gĩkũyũ kiugaga nĩ one and the same mũirĩtu na mũgũnda mũgũnda nĩguo tũciaraga in fact tũratũgeraga igũrũ wa mũgũnda tũkarĩa mũgũnda twĩ hamwe tondũ tũrĩmaga irio cigatũtũria nĩ tondũ tũrĩmaga irio cia mũgũnda tũgaciĩkĩra nyũngũ-inĩ ũguo mũgũnda nĩ mũciari
tondu na twathikwa tuthikagwo o mugunda ndungiuma ndungehera na tiri tiri ndungehera no naguo ona tondu tumaga ndeno kana nyungu ino ya mutumia tukaima nyungu ino yake tugoka nyungu ino ya nyina wito tiri uguo nyungu ni cigana nigire ya mutumia ni muciari agaciara na nyungu na ithio tukacoka tukarerwo ni nyungu nyungu ino turaraga tondu turiyaga irio cia mugunda ri tutingire muoyo tigane ni tiri irio cio cia mugunda ciuma thiini wa tiri tiri naguo gaciara irio irio cio cigatura nyungu na nyungu ya tiri igatuturia muoyo so kuga endie mugunda nigetha athia kegure ri ndona hihi tarĩ kĩũndũ kĩnene arenda gwĩka na gakorwo hihi nĩ mũtingiarĩre nĩ kũmenya nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ rĩu no kwathiĩte kũrĩa akauga nĩ ngũtwarĩkana mwatĩ mbũri mĩrongo twĩ amwe no maharĩ na wacira nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo rĩ wĩ mũirĩtu wa kũheo mũgũnda nĩ thoguo rĩ gũtingĩkinya handũ atĩ ũrenda kwendia mũgũnda ũcio nĩgetha ũthiĩ ũkegũre ũtagĩkorwo hihi nĩ kĩũndũ kĩnene ũrenda gwĩka na tiguo gĩkũyũ gĩakaga in fact mũirĩtu wa gũtuo kĩhĩĩ nĩ gwathiaga handũ agetio ũndũ rũme ĩmwe hakũre nĩ ithe twĩ hamwe agacoka agetio maruta maruta marĩa marutagwo ũguo nĩ itangi akaruta maha ũguo nĩ nguo ya ithe akaruta na nguo ya nyina akaruta ongorwo nĩ rũrĩnja akaruta tondũ nacio nĩ agetia akendia kairĩtu nĩ wona rũhiũ rwa njora ndegũgĩtio ĩtoo ti mũndũ ũguo hena indo iria kwehererio ongorwo nĩ mori oreri nyina akamwĩra nĩ ũkũhe mori oreri tondũ ndakũrerire nake nĩ agetia kairĩtu gake mori yake yoreri ũguo mũirĩtu ũcio atwaragwo kahora ndarabatara gũthiĩ kwendia mũgũnda nĩgetha athiĩ akegũre not unless nĩ kũrĩ andũ mararĩithia andũ ciagararu ũkaigua mũndũ athire kwĩgũra atĩ akĩruta hari kana mwatĩ njenga akĩamba ũthoni o wake we mwene ũramba ũthoni waku atĩa na ũngĩamba atĩa ũgũrani waku we we mwene na we nĩwe mũgũrwo no hote kwĩgũra ndũngĩhota kwĩgũra rĩu rĩ magathiĩ athuri makamatarĩra nginya mbũri mĩro igana niĩ nĩ njũĩ andũ mekĩte ũguo na njenga ndenda kuona na mũthikĩrĩria atwĩre na mecĩnji ya mũtumia wothe wanegũra agathiĩ agatwara hari kana mwatĩ ona ngorwo nĩ kamwerethwo agacoka agatarĩrwo runo nyina nĩ mũrwaru thaa ici tũraria mena ithe kana onake nĩ mũrwaru we na mũno mũno mahĩndĩ rũgamĩre hau na no nyone ciara ũguo nĩkwĩra no ĩng'ania hau nĩ haritũ ta thikĩrĩria gĩkĩ kĩ haha nyingĩ wake voi atĩ tũrĩ ciana rĩ tunauliza swali tunauliza swali maratwĩrora me handũ akauga nĩ kĩũria maroria tũrĩ ciana nyinyi rĩ nĩ tuonaga guka agĩũka gwĩtia rũracio kuma kwĩ vava na nĩ makorobicanaga mũno guka na wao kũguo kũrĩa ithe agũranĩte akona ta rwaikara mũthĩa ũcio agoka gwĩtia atĩ no nĩ makorobicanaga mũno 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 akauga rĩu rĩ sisi kama watoto tutafanya nini babu alikufa sisi kama watoto tutafanya nini tunateseka nigwa ni marateseka na maikara the meta nyumba iharia tugaga sokanirira ya jai so mutikabe guthie kuhoerwo mutikabe guthi kwago mutikabe guthi kuria kungi abai musokanire muta nyumba mwanjie kwirora omethuthuria makaririkana guka na vava nima negenanagia muno guka ukite gwitia ruracio guka ni agikuire niguo o riu ni marateseka makona thina o hari ori inegenderire omwoyo tondu uguo macokanagiria ri tugaga mugambo wa nario ri uturaga uhana uguo hana utacenjio na ungi rĩu inegene rĩu rĩagĩire hau gatagatĩ ka andũ maragũrana kana mena ũthoni-rĩ rĩnyitaga anegenerwo kĩrĩa kĩgiragia twende mũno athoni maranĩria direct atĩ niĩ vava mũnjiari na nyina ithe wa mũtumia wakwa Mwangi wa Njega mang'ethanĩre erĩ mambie kwaranĩria-rĩ nĩ tondũ haro ĩno ĩngĩgĩa kĩrĩa gĩgũkaga gũciarwo nĩ wa kĩboi-rĩ
gĩgũciarwo inegenĩrĩrĩa. Ciana icio ũgũirauga atĩ kwĩna nĩ marona thĩna rĩ, mbara ĩrĩa yambirwo harĩa rĩ, ĩyo nĩyo ĩno ĩramakora mwena ũyũ ũngĩ. Nĩkĩo tugaga matige kwaranĩria o, kwario nĩ angĩ harĩa na kwario nĩ angĩ harĩa. Aya maheane ũhoro marĩrĩrio, nakĩo aheane ũhoro arĩrĩrio. Baba arĩrĩrio nĩ mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ, no handũ ha matihanie ĩyo harĩa. Rĩu mũthuri ũyũ nake rĩ, nĩ mũndũ mũru mũno mũthuri ũyũ nake, rũracio rũtithiaga kũrandũrwo ona tondũ mũkũmeta guka. Ndekerai tu ona mwakũra rũracio rũtithiaga kũrandũrwo nĩ rũrĩ aranduri. Ndũgetware kuo we mwenyewe. Rũracio nĩ rwa arĩa mathire nĩo metagia rũracio, tondũ nĩo maheta marĩtwa maya nĩ ma andũ acio. Nĩo marokagĩra andũ arĩa makamagũthagũtha. Nĩkĩĩ kaĩ waugire atĩa? We wĩ muoyo tiga kũrokera andũ ũkĩmeraga, niĩ ndamwĩra mũnengere tigana nao. Nĩ rũgwĩtio nĩ ene, mũndũ agagwĩtia nĩ agwĩtio, tondũ rũracio rũrũ ona we ithe wa mũirĩtu, we no kuoya ũkuoyagĩra andũ, ona ti rwaku, we nĩ andũ ũkuoyagĩra. Na nĩkĩo tũrauga ona njohi woe tondũ ti yaku, nĩkĩo tũrauga ona mbũri woe tondũ ti ciakuire ndũime, nĩkĩo tũrauga ona ithĩnjwo tondũ ona thakame ĩyo yaitwo tu ũgũitĩrĩrio ĩitwo kũu kũrĩ o mamĩigue. Koguo ũbatiĩ kwamba kũmenya atĩ rũracio ndũkarũrokere. Ene mũirĩtu nyũmba yao arĩa maumagarire nĩ magarũrũkire na magĩtuĩka andũ a kũrĩhia mathirĩ rĩ, nĩ makũrĩhio cio wa mũndũ ũcio ũtareringaringa. Ũyũ ũhetwo kĩrĩra gatonyo ndũgĩra kĩrĩra kĩa rũracio atĩ kwendaga gũkaracio ũtanarokerwo na nĩ wagwĩkaguo rĩ, nĩ kũrokerwo. Koguo wekinyia hau, we marathime uga o rĩrĩa magoka. Mangĩrokerwo mbere rĩ, rĩu ndũrũ ndũngĩhota kũmateithia. Koguo hau mũthuri ũcio nake nĩ ahĩtagio ona tondũ ũramwĩta guka. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ona irimũ no ikũraga. Tondũ kahĩĩ kangĩkorwo ge karitu gatuĩka ruu gagatuĩka mwanake kĩ? Mũritu. Ĩĩ kangĩhikania. Mũthuri mũritu rĩu ũcio. Ĩĩ angĩtuĩka guka. Rĩu ũcio nĩ guka mũritu. Ti kĩara kĩrokera indo. Tondũ ndaramenya atĩ ndakũbatiĩ kũrokera. Indo ikũbatiĩ cietererwo Ngai nĩ agakinyanĩria andũ arĩa nĩ makera andũ arĩa nĩ makarehe. Nawe ũikarĩte na indo na ũrokagĩrwo rĩ, onawe no ũhĩtĩtie mũthuri ũyũ. Onake mũthuri ũcio rĩ, no ahĩtĩrie. Rĩu tũraria nĩ ũndũ arĩa me muoyo. Aya ũndũ ũrĩa magwĩka rĩ, gũkwarwo raini, guka ũrĩa korwo ndaracĩirio akĩracĩrio tondũ nĩ ma nĩ akĩagĩrĩire gũkĩracĩrio. Na andũ arĩa magĩrĩire kũmũracĩria nĩ aithe mũnini na aithe akorwo meho manyitane makĩambe marĩkie rũrĩa. Na maga indo, ciana ici irameta guka ihe maithe, namo maithe matware kũrĩa. No tũtũ tũreta arĩa guka, tũtikoe indo ũguo tũrĩ tũguka tuge tuoka kũrĩkĩria guka tondũ tuona twahe baba nĩ akũrĩa. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Mahe ithe, tondũ mũndũ akoragwo e mũtongu na ciana, ũguo ithe agĩtara ũtonga wake nĩ ataraga ciana. Koguo ciana cioe ũtonga, nacio cienyewe nĩ ũtonga, ihe ithe nake ithe atware kũrĩa. Ciona nĩ akũrĩa imwethere ithe ũngĩ ũtangĩrĩa. Cingĩria ũrĩa kũngĩgĩa mĩario kuno iru kwarĩrĩria ũrĩa mangĩoya indo ici twarwo kũrĩa kwĩguka, nĩgetha nao barabara yao ĩthondekwo. Na rĩu tondũ nĩ makoroba ũcanire haha rĩ, mĩario yaririo tondũ nĩ njũĩ no mamĩũĩ rĩ, kũu ĩrĩ na kũu ĩrĩ tondũ ũrĩa waugire arĩ o kuo rĩ, mĩario akorwo yaririo ĩ kĩrumi rĩ, kĩrumi kĩu kĩmenya ũrĩa kĩngĩũragwo. Angĩkorwo yaririo ĩ mĩario ti kĩrumi nĩ inegene rĩ, inegene rĩu rĩhoroherio. Na andũ a gũkĩhoroheria marĩ o kuo, tondũ kwĩna marĩtwa marĩ o mũciĩ ũcio ma mũthuri ũyũ, ona mũnegenio no mũciare mũciĩ ũyũ, kana we mwenyewe arĩ o kuo, inegene rĩu rĩthondekwo na rĩhoroherio. No akorwo nĩ kĩrumi nĩ werirwo ũro, ta mũndũ ũrahũrire hwaĩ arahe rũgano aranjĩra atĩ we arirwo ithe erirwo ona na kana mũciĩ na magĩciarwa na mbere yake magĩkuaga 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 we nĩ wakana nake atĩ muoyo. Rĩu onake ndĩamwĩra atĩrĩrĩ, mana ndinakwĩra ũru, onawe ũrorete njĩra o ĩrĩkũ tondũ kĩu gĩkiuma kĩrumi. No tanires kĩrumi kĩu gĩkĩũragwo nĩgetha gĩkweherere, tondũ njĩra no ĩrĩkũ? No ĩrĩa. Koguo akorwo nĩ kĩrumi kĩmenya ũrĩa gĩkuoro. No akorwo nĩ inegene rĩa kawaida gũcokanĩria gũcokanĩria rĩ, tondũ mũndũ maticokanagĩria na mũndũ ũrĩa agũrĩire mũirĩtu rĩ, tondũ ũcio nĩ thoguo rĩ. Koguo ũrutĩte mũirĩtu ũcio tondũ nĩ thoguo rĩ, na nĩ mwakira gũcokanĩria ahana ta ũrĩa ũngĩcokanĩria na thoguo na nyũkwa ũyũ ũgũciarĩte. Mwacokanĩria ũguo mũngĩaga gũtihania ngoro rĩ, mũthuri acokaga agacoka harĩ we, mũkarĩanĩra mũkahorohia ngoro na mũgakĩrĩa pati iria mũkũbatara kũrĩanĩra. Thĩinĩ wa ngoi mere rĩu tũigongona rĩrĩ, kwĩna pati iria mũrĩrĩanĩra na mwĩhĩtanĩre. Ũhoro ũcio nĩ twauga ũthire na ũthire ũguo, ĩmwe yayo ĩgĩthũri na hakĩrĩ na ingĩ, no ĩmwe yayo ĩgĩthũri, tondũ andũ makũnyua muma ũmwe nĩ mendaga makarĩanĩra gĩthũri, makerana gĩthũri gĩkĩrĩa tũmaguta tũu
nituo twitagwo tumaguta twa nyaruko twarianira twahitanira tutigachwa kurwa barereko na yongoro eno tuturite tukundikanire ona no tukuria nigetha tondu mundu ni ngoro tuga mundu ni ngoro na ngitihio ngoro niwe rutaga miario tondu tugaga miario ni miruke ya ngoro kugo no makuria ngoro ile o nyama ini yo no marikola jame game echi hitho nyinge muno o mero ini ile nyama ini yo echi hitho nyinge muno no marikiria ni nyama yo gitwa karaguma tuna yo echi hitho nyinge muno nigetha kana kuhithire na eduka na jehivere tutharanire ngoro tubukuine tuturona gutire page gutire page ngakoro nie jikaje na keturie na ga kanyita na tuti ndigetho horo wike atia andu ama joka no marianire hala na thakame yo ri undu yarongoria iyo kuri kundu ya thie ya iga barera turai noyo onako akwite aya me moyo ne moida kwite no akoro ni kirumi batikagerio wikogo no akoro ni inegene uthoni mothe na inyue ona mutamenanite ri no ubataraga kurianirwo ngoima etagwo ngoima ya gucina ndara nigetha riria turoranagia ciuria guku hi nawe hi kayo kuga ate hi nawe wajeti katukua ate hi gitagatiini giki ni mwangurarania muno na kundakarira ri na kunyonaga ukonaga tari ni ndoko thoni ndwe kuri mundu uramurwa na muthuri athie na kumukora tondu muthuri athithikaga riu ni undu woguo urakaraga ri na mathie guciara ri na kiro menye ni ithe wa muiritu ri nigetha gutige kugia uthuria ri reke murianire ngoima ya gucina ndara mwira ri ino ngoima twa mirongoreria turi tucina ndara tondu tutigatihania ringi tutigatihania ringi na riu tutigane na thayo ati maundu mothe na mirango ni twaikara tuhingurite ungiuma na thome ni uringiraga mucio na ningienda guka kwanyu ni ndiukaga tucine ndara ndukanandirikanie kaundu ndakwirite uthoni-ini na ni ndigakaruka twirane tore andu meranaga nyita ati nyita kamwira tu ndirikanire twanyita ndira twerana ni twaiguithania riu tutikunyitanira gaka tulie ngoima ngoima irongorio ndu na gathakame kayo na ithie kauge ati ni twaiguithania tabarira ya kimuri rayo tuikiria coke kaida gatari kunene Hmm.